Mwathani arũacio kanitha tũrũgamĩrĩire igũrũ twambĩrĩrie service itũ ya Gĩkũyũ na rwĩmbo namba 269. Rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa riũa rũtemaga nĩyo hĩndĩ ya gũthiĩ kwaranĩria na Ngai mũrũwaiya warĩwaiya ndũkĩre wĩyoere wona waĩtwo nĩ toro waĩtwo nĩ irathimo ũngĩikia maitho ũkĩra moyo itherete narĩo rĩmanĩte tiga kũgonerera mũrũwaiya warĩwaiya ndũkĩre wĩyoere wona waĩtwo nĩ toro waĩtwo nĩ irathimo Tũrũgamĩte oro ũguo nĩ hĩndĩ njagĩrĩru ya kwambĩrĩria kũhoya na thara ta ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa thara karatathi ka mbere. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtambũrange o nguo cianyu mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi nake nĩ eriraga waiguithania ũũru. Ndũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkĩrĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmaithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na igũrũmagĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hingo ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe ta rĩu tũgomanĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, kũmũgaatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno
Mwathani witũ. Amen. Amen. Presidents na ministers mwene wothe ndio thamakagira ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciara kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire na gũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ Mũigi wa Kenyatta ona mũnini wake na minista ake othe nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithuĩ wendwa abathĩri a kanitha ona andũ arĩa marũathĩrĩire Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe we wĩigĩte na maũndũ marĩa manene ma gũkĩgegania twagũthaithĩra abicop aitũ na andũ arĩa maroraga maromo ona andũ arĩa marũathĩrĩire maikũrũkĩire roho waku magĩre wega na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani nĩgetha mũtũthaitagĩrĩrie na mũtũteithie Jesũ Kristo atĩĩo. Nĩtũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrĩkie na ihoya rĩa mũtheru Kristo coke. Ngai mwene hinya wothe nĩũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ tũrathĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ mahomanĩte nĩũkahoya mũno makahoya ũhingĩrie nĩ Mwathani na ũtũheire ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa matũtũmagĩra na ũtũhe ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho tũgũkinyia gũcukũra gwitũ kwa rũcinĩ mũthenya ũyũ wa kiumia na niĩ ngũgũtongoragia ũtagwo Rĩĩri Ndangĩhia mũthuri mũhonoku mwerekeria make nĩ Ngai. Gũthiĩ nĩgetha twĩkwe matangazo ma mũthenya ũyũ. Bwana asifiwe. Nikwenda kunyiha muno mũnyitore thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ andũ nĩ hanjirwo witũ ona kanitha yothe the entire team that is here na koguo nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera Mwathani amũrathime. Matangatho ti maingĩ ũndũ ũmwe nĩngwenda gũcokia ngatho na nĩtũgũcokia
ngwatanĩro nawe na tũgĩe ngwatanĩro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũno mũno ũtũhe hinya kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩaku, ũtũhonie, ũtũriũkie, ũtũhe thayũ, ũtũtaare ona ũtũrute. Rĩu nĩtwahoya nĩgetha Ngai, tondũ nĩtũbatairio nĩ maũndũ maya mothe, wĩtĩkĩre makinyanĩre o ũndũ harĩa wagĩrĩire na kũrĩa mũndũ ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ gĩaku aingĩ marathimwo. Rĩu aria na ithuĩ Mwathani, nĩ tondũ twakira tũthikĩrĩrie rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Gocai Mwathani. Nĩndĩragoca Mwathani Jesũ, ũrĩa nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩngenete nĩ ũndũ ũrĩa Jesũ athiĩte agĩkaga thĩinĩ wa ũtũũro wakwa, ona makĩria nĩ ũndũ wa kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ũmũthĩ nĩngũkena ũndũ ũmwe nĩ tondũ rĩu nĩtũkinyĩte handũ thutha wa COVID na andũ aingĩ makaigua nĩ makũnyotera ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, na rĩu wĩtĩkio witũ nĩ atĩ ihinda inyinyi andũ nĩ magũcoka kuonana thĩinĩ wa makanitha. Nĩtwetereire president ũrĩa kuuga Monday, na tũgetĩkia ũndũ ũmwe mũnene nĩ atĩ nĩagũtũrekereria ithuĩ tũhoe Ngai witũ tũrĩ ngwatanĩro. Ti nĩ ũndũ tũtirahoyo na rĩu, no nĩgetha tũkorwo tũrĩ ngwatanĩro, tũgakenaga na tũkagĩa na ũrugarĩ ũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gitũ thĩinĩ wa Injili ĩrĩa tũthomeirwo nĩ ũhoro wa mũrigo na ũhoro wa kwaũrwo. Ũhoro wa mũrigo na ũhoro wa kwaũrwo. Mwandĩki Marhayo, kũrĩa aikaraga thĩinĩ wa bũrũri wa Palestine, nĩ kũndũ andũ matũmagĩra ng'ombe gũkua mĩrigo. Gũkũ gwitũ mũno mũno andũ matũmagĩra bunda igathondekerwo ngari nĩgetha igucagie mĩrigo kana igakua cio nyene. No ta kũrĩa mwena wa Itamba ona kuo nĩ matũmagĩra ng'ombe o ta ũguo Isiraeli kũrĩa Palestine matũmagĩra. Na rĩu harĩ maũndũ mamwe mekĩkaga. O ũrĩa ng'ombe ĩrakua mũrigo mũritũ, noguo yekagĩrwo icoki rĩritũ. Icoki mũndũ no arigwo, tondũ andũ aingĩ no marigwo nĩkĩĩ kĩu, na mũno mũno agĩkũyũ gĩkĩ gĩa gwitũ. No icoki nĩ mũtĩ kĩrĩa gĩkagĩrwo ng'ombe-inĩ nĩgetha ĩhote kũgucia kanyamũ karĩa ĩragucia. Na ũngĩrora ng'ombe o ũrĩa ĩrĩ na hinya mũingĩ, noguo yakuaga na noguo ĩkuaga icoki rĩritũ nĩgetha ĩhote gũkua mĩrigo mĩingaingĩ. Na rĩu ũmũthĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩho nĩ rĩtana rĩa kũhurũkio. Rĩmwe ũngĩrora ng'ombe icio
maingĩ marĩ na stress. Jesu akoiga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe ano na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia. Kwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtana nĩ rĩtana rĩa kũhurũkio. Mĩrigo ĩrĩa ũkuĩte mĩritũ mũno, Jesu arĩ na ũhoti wa gũkũhurũkia. Mĩrigo ĩtũthĩnĩtie ihinda inene, Jesu arĩ na ũhoti wa gũtũhonia. Ciana iremete ikaga kũigua, Jesu arĩ na ũhoti wa gũcigarũra. No rĩu kiugo nĩ atĩ ũkani inyuothe. Hatirĩ mũndũ mũtigĩrĩre, hatirĩ andũ a Gitonga, hatirĩ andũ arĩa marĩ na mĩrĩre na hinya, hatirĩ andũ arĩa marĩ na ũgĩ mũingĩ, no kũrerwo ũkai kũrĩ niĩ inyuothe. Ũhoro wa gũthiĩ harĩ Jesu nĩguo hitho ya kwao mĩrigo mĩritũ. Warega gũthiĩ kũrĩ Jesu, mĩrigo yaku ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũtiga. No wetĩkĩra gũthiĩ kũrĩ Jesu, inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Hĩndĩ ĩmwe nĩndageririe gũthiĩ nĩgetha nyone mũbaũ gũkuagwo nĩ ng'ombe, na ngĩenda kuoya kuma ithiaga igĩrĩ, ngĩkora kĩnyamũ kĩritũ ona niĩ mwene kĩranditũhĩra. Icoki onarĩo no rĩritũhe, kana kĩndũ kĩrĩa ũragucia mũrigo nakĩo no kĩritũhe. Ngari ĩrĩa ũragucia mũrigo nayo magũrũ no makorwo marĩ mathũku, rĩu ũgakĩruta wĩra mũnene mũno. No Jesu akuga atĩrĩrĩ, oyai icoki rĩakwa nĩ ihũthũ, ona warĩkĩra ngingo rĩtingĩkũritũhĩra. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Jesu ndarauga atĩ agũkwehereria maũndũ mothe ũikare atĩ ndũrĩ gathĩna oro na karĩkũ. Kĩrĩa arenda kuuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩagwĩtĩkĩria, yani wathiĩ kũrĩ we, mathĩna marĩa marĩkoragwo ho nĩ mathĩna marĩa ũngĩhota gũkua. Icoki hũthũ ũngĩhota gũkua. Nĩ wĩra witũ tũigue mũgambo wa Jesu nĩgetha tũthiĩ kũrĩ we, mĩrigo ĩyo yothe tũkuĩte ĩtũhũthĩre. O rĩngĩ thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mĩrigo yake. No ĩmwe nĩ ĩritũhaga ĩgakĩra, ona amwe nĩ marakinya hĩndĩ ya kwĩruta muoyo, kana makaruta arĩa angĩ mĩoyo yao, nĩ tondũ nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ mĩrigo. Hĩndĩ Jesu arauga ũkai inyuothe, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe. Nĩ tũthiĩ kũrĩ Jesu nĩgetha twaurwo mĩrigo, tũthiĩ rũgendo tũrĩ na gĩkeno. Kwaga gũthiĩ kũrĩ Jesu nĩ gũtwarana mĩrigo gũkũ thĩ, na uma gũkũ thĩ ũkaingĩra thĩna-inĩ wa Jehanamu. Gũthiĩ kũrĩ Jesu nĩ kũhũthĩrio mĩrigo gũkũ thĩ na gũikara na gũtũũrwo ũtũũro ũgũgũkenia, gũtũũrwo nawe ũngĩenda no ũngĩendeka nĩ andũ arĩa angĩ, na thutha ũgatũũrania nake mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũratũritũhĩra endwa thĩinĩ wa Mwathani? Gũthiĩ kũrĩ Jesu tu na gwĩtĩkĩra atwathe, atũhũthĩrie mĩrigo nĩgetha maũndũ maitũ magĩrĩre. Rekei tũthiĩ kũrĩ Jesu, nayo mĩrigo itũ nĩ kũhũtha. Nĩtũire Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you.
Tuteithie kwetuka mahinda maitũ mũtũũro ũyũ na
ngwatanĩro kanitha-inĩ nĩtwakĩhoya nĩgetha ũkinye ihinda rĩu nĩgetha Ngai witũ tũkenage tũgĩkũgoca tũrĩ hamwe. Twahoya nĩgetha ũtwehererie kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID nĩgetha bũrũri witũ ona gũthiĩ na mbere. Ngai nĩtũkwĩhokete tũkanareke tũconoke. Gĩikaranie na ithuĩ no tũrathime na ũhoreri waku Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarage ngoro citũ na meciria maitũ. Tũkũmenyete we Ngai ona tũkwendete onake mũrũ waku Jesũ Kristo Mwathani witũ na ningĩ kĩrathimo gĩaku